Rutumo thutha wa rũngĩ nĩcio cihũrĩte mwĩrĩ-inĩ wa Joseph Kinyanjui thutha wake kũhithũkĩrwo nĩ mbatũni ya andũ matanyihĩire 10 mũciĩ-inĩ gwake. Mathaa ma thaa 5 cia ũtukũ ndĩ toro na ndirakomete nĩ ndĩronire ũtheri mũnene mũno wahĩtũka ũgĩthiĩ kwa mwanake wakwa na ũracoka ũracoka ndĩraigua mũndũ nĩ ahingũra nyũmba na kahora tondũ ndĩrahingĩte na nja no ngĩthiĩ kuma nĩguo tũracemanirie na ũmwe aramũrĩka nĩguo aranjĩrire njikare thĩ ndĩroya thimbo na ndĩrambia kũmahũra nayo na rĩrĩa maronire thimbo nĩ yathira nĩguo marahotire kũingĩra na kũu thĩinĩ na nĩguo ũmwe arokire arandema na banga. Mũndũrũme ũyũ agĩtarĩria mbara na nditimũrano ĩrĩa ĩrarĩ nyũmba-inĩ ĩno yake ĩndĩ mũthia wa ũhoro ndanahota kũgirĩrĩria mbũri yake gwĩtharwo nayo. Na rĩu ndĩrakĩrigwo kabũri gaka kamwe nĩko marokire maragĩra. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie mũno nĩ tondũ ona tiga nĩ Ngai nĩ ingĩroragirwo ũguo na hinya wa mũndũ wĩ bata mũno nĩ tondũ ndĩrageranirie na andũ acio nĩ tondũ andũ acio mararĩ andũ 10 ndĩramageranirie nao mũno. Mwanake ũyũ ena family na rĩu ona ndangĩhota kũruta mawĩra make na nĩ mũtemange mũno mũtwe na mũgongo na agathecwo na mũcare na gũkũ thutha. Na mahinda marĩa ndĩrahũrirwo riboti njũke gũkũ ndĩrokire mathaa macio ma thaa 5 na ndamũkora ndĩrakorire hana thakame theri. Kĩrĩa tũrekire tũrathire harĩa borithi tũraripot tũrandĩkĩrwo marũa tũrathiĩ Mbogo-inĩ thibitarĩ acio mararemwo nĩ kũmũtũma tũratũma Thubukia. Thĩna wa ũici wa mahiũ na makĩria ng'ondu na mbũri ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩriko. Aikari makiuga rĩu maraumania na gũkoma na mahiũ mao nyũmba amu iraiywo o kiumia. No rĩu ũici wa mbũri nĩguo ũnenehete mũno matũũra-inĩ tondũ kaingĩ mũndũ ona mbũri nĩ arohereria ũrĩrĩ-inĩ. Rĩu ithuĩ twĩna ihoru tũhana ta atumia tondũ rĩrĩ kabũri karĩa ndĩ nako rĩ githĩ gatigũgĩthiĩ ĩ angĩkorwo ka mũndũ ta ũyũ nĩ karagĩthiĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ ĩ cũcũ ta ũyũ na ũyũ gacaũ karĩa nako githĩ onako gatigũgĩthiĩ. Gũkũ ũhoro wa ũici wa mahiũ gũkũ ng'ombe itiyagwo no mbũri nĩ mokaga magaciruta nyũmba na magathiĩ nacio. Mũingĩ ũyũ nĩ ũthingatĩte thirikari kuongerera maabitha a borithi kambĩ-inĩ yao makiuga ĩkoretwo na maabitha erĩ tu. No ũgitĩri tũtirĩ gĩtuo kĩu kĩ hau na nĩ kĩega biũ tũheo thigari cirarage hau handũ ha thigari 2. Ũici ũrongoreirie mũciĩ ũyũ wa Joseph Kinyanjui wa Ng'ang'a nĩ ũici ũtigĩte aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kĩriko na wagagu matamenye rũciũ nũ ũgũcoka atharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ aya. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Kĩriko mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Subukia na Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.